Atongoria a ikundi cia atumia na athuri kuma itura ria Gitaru-Kabete maugite mundu uyu kiumbe ndabatie kurihwo ni thirikari ni undu wa mugunda wa muingi uria etemeire na agacaria maratathi mandikitwo niwe mwene. Marihi macio mabatie kurihanwo ni bodi ya migunda bururi-ini na mugunda uria urehete wari mwari ni wa unene wa eka imwe. Ikonania mugunda uria uhana na taito ntuonaga cia taito igiri tukaga imwe. Riu hindi ria kuratuike ni gukurihwo taito ithatu ni ironeka icio ithatu tukoria atiriri mugunda ararihwo atia a benefit wiki koretwo tukiaria horo ucio gwa kahinda kanene no tukaga anja na riu kwa ihinda riri turikitie kumenya ati mundu ucio already ne thiini-ini wa orotha ya gukorwo akirihwo nikio tuoka haha tondu riria turonire horo wa Kenya Gazette ni oima nirarikia kuonania andu aria magirwo ni ku compensate vareyo ati moke guku gwa cifu na nigetha mundu onanie kana ritwa riake thiini wa Kenya Gazette na nigetha gugituike ati ni ukompenswo tuona ni wega tuke. Kuringana nao mugunda uyu warutitwo ni muingi uri wa gukoreria nathari ya kahua na uri wa uthuthuria wa kahua gicigo-ini giki no kuona urimi uyu ni wahukire gicigo-ini giki uyu umwe akihuthira njira cia ngungo kwigwatira mugunda uyu na muico kuhuthira maratathi matari makinyaniru niguo ahote kurihwo marihi maya. Kiahetwo wira wa gukorwo gikia nasari ya kahua na ni tondu itora riri ritu kahua ni gakuraga na ni kuga riu hindi ria kioeirwo wira ucio wa ukoria wa kahua kuma nathari-ini ndungihota guthie na mbere. Waki wa barabara ya Western Bypass uria urathie na mbere ni hindi marariha aria othe migunda yao ihutitio ni waki uyu na haha niho muingi uramenyeire ati ona thengia yao guteta mugunda uyu ucokio uria uigwateire ni umwe wa aria mekurihwo kimanjika kia mirioni 45 iria muingi urendekithia icokio kuri muingi igune muingi handu ha mundu kiumbe. Githaka kiu aheirwo 1993 na kiheo taito na thutha ucio ni agayanitie kithaka kiu agagitua ploti ithatu 1590 1591 na 1592 na icio nicio iroyo ni barabara nigetha barabara yagiako. Turenda atiriri mbeca iria ingiuma mugunda uyu ri inengerwo thirikari na yo China manengerwo nigetha mahata gutwakira barabara tuteithike toguo twateithikaga kwa muthugure na Gitaru. Murugamiriri wa mihango ya thirikari sub-county-ini ya Kabete augite ni aranyita muingi mbaru ugitia indo ciao akiuga na njira ya thimu ni ekwandikira bodi iyo marua niguo kigina giki kirutithio wira ungi wona metikira kuigua ihoya ria muingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma Gitaru-Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.